Namlilia marebo. Yes. Hata nilizoimba ni nyingi. Nĩ rwĩmbo rũu? Ĩni. Taringiria kidogo. Namlilia marebo amekataa. Ambia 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 kwambĩrĩria. Ndakambĩrĩria. That is why I was recording. That is why I was recording. That is why I was recording. Yes. Ya kũngenia niĩ. Upata ko link. Sinaona the background and the Where's the jua is shining very well. Good morning, good afternoon, good evening. How are you doing? It's been a while. Yeah, Umeiona? Kabisa nimeiona. It's been a while. Mumekuwa aje? Ah, jamani, tumewatupa sana. Aki. Tumeamua kujileta. Hamwezi maliza kila kitu alafu tukose kukuja. Tulikuwa tukijaribu kuangalia ni wapi na wapi. Tumekuwa How are you? Tu humu humu. Yes. Muko aje wadau? How are you doing? Sisi tuko sawa. Tumekuwa mafichoni kidogo trying to figure out one, two, three and we are back like we never left. Yes, how have you been? I've been well. Umekuwa Kenya bado sijakuona. Huh? Mi nimekuwa tu humu I humu. Have not heard from you. Sure. Yes. Wow. Umekuwa umepotea sana. Aki nimepotea, but ukiniona hapo unaweza napoteanga kidogo and then I come back with some good news. Some goodies. Yes. Nina nigoretwo kuo. But I thank God. Ngoretwo Malindi kuo ngathiĩ Nĩnguonaga kũrĩa ũguo. Kũndũ ndĩrarĩma na gũkũ Laikipia. We. Eh. Eh. Niĩ ndĩroigire atĩrĩrĩ, maguta mongererwo niĩ ndiĩtetaga ta inyuĩ. Ĩhĩ. Ũkongerera indo. Niĩ ndiĩtinda maica mekũritũha. No. No, that is not your portion. Ah, ndĩronire thiĩ mũgũnda. Reke nĩme ndetage ngĩrĩma. Atĩ bataraitha nĩ wongererwo. Bataraitha nĩ muongerere bataraitha wa Ũcio rĩu nĩguo your new problems. Bataraitha ũrĩa wa subsidy wĩkũ. Ngatetaga ndinda ta icio. Yes. Yani. Kendetagio nĩ maũndũ ta macio. No ti wandũ ti maguta ngandũ. Hapana. Ĩ tondũ rĩrĩ no nginya wĩtĩkĩre kuma level ya maguta. Ĩtĩkĩra kuma level ya maguta. Nake Ngai akwambararia level Of course, ũngĩtĩkĩra kuma level ya thĩ rĩ, Ngai nĩ akuoyaga. Yes. No ũngĩtinda hau ũkĩrĩra. Ũngĩtinda ũkĩrĩra atĩ omongererwo ũkarĩra omongererwo ĩmathiĩ 500 ũgeka atĩ no ambatanie namo ũkoiga niĩ ndihũthagĩra economy ya gũkũ thĩ, ndiraga na economy ya matu-inĩ. No let me tell you, it's important tondũ ndĩraria mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, koguo mathiĩ na mbere kuongererwo nĩ ũgũthiĩ gĩcagi? Hapana, nĩ ũmanie nakuo, wĩhanie nakuo. Yeah, and life has to continue. Yeah, that's true. Ona andũ aingĩ wonaga haha arĩa me kũrĩa gwa Trump na nginya kũrĩa Germany na kũrĩa kũngĩ, life is still chaotic. Yeah, that's true. Maguta kũu na me igũrũ gũkĩra gũkũ gwitũ. So andũ no nginya metĩkĩre tũingĩre mũgũnda tũrute wĩra na twĩtĩkĩre atĩ nĩma maica nĩ maritũ, na akorwo nĩ maritũ rĩ, tũritũhanie namo. Nĩkĩ kĩngĩ tũngĩka? So you now think beyond, nĩkĩ kĩngĩ ingĩka tiga ũrĩa ndĩrekaga? Yeah, that's Na nĩkĩo muonaga niĩ ndũrahana gaturu hĩndĩ ya mahanda. Niĩ ngĩmũigĩra terazo, ngiuma hau ngĩo ndĩrongerera tairũ, ndĩrarehe cioro, ndĩrarehe showers, no ndĩrarĩma, no ndĩrendia mĩgũnda. Wĩna Cool Palace. Ndĩna Cool Palace, nĩ njendagia safe box. In fact, gũtirĩ kĩndũ ngĩnjĩtia Jack of all Nairobi trades. ngwĩra ndirĩ atĩ barothi nĩ ũĩ kũrĩa kuma generator? Ĩ, nĩ nyendagia, niĩ nĩ nyendagia generator. Yes, nĩ nyendagia. Ĩ, ta rĩu he madam ũngĩ wĩtagwo Madam Mary akona gũkũ Kakuma. Barothi, ndĩrenda brake pad cia double cab tere yaku. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ nacio, I have them. Nĩ barothi, double cab kahũthagĩra AdBlue, nĩ nyendagia AdBlue. Ĩ, ũkwenda mũtũngi kana kĩbũyũ? We ndũrĩ kiugo ndirĩ kanua-inĩ Hapana. gaku. Reke ngwĩre, in as much as you are in Nairobi, usiwahi sema hauna kitu. Yes, always be equipped. Why? Because the economy does not allow you to say you don't have. Sina. Yes, budget ya hapo. No kĩtu wa Wambũgũ. Wa Wambũgũ apples ngũhũrĩra. Mũndũ wa Ngai. Ndĩna Ngĩenda apple 200 rĩ, ũkũnyitĩra mbeca cigana? Ũgeka mathabu maku. Ngoya calculator. Ngahihinya hihinya. Bas. Napanga hiyo maneno. Ũgatuĩka supplier. Hii mambo ni kupanga, my friend. Lazima. Ama Yes. utapangwa. Utapangwa ukicheza. Eh? Eli, kana tiguo Regina David mena Felicity Medi. Felicity Medi rĩ, athondekenaga nails na njuĩrĩ handũ hetagwo Kahawa Sukari. Na no nyende, by the way, ũrĩ mũcerera. She's very excellent in that. Ĩ, koguo ngĩthiĩ harĩa Kahawa Sukari nĩ ngũkũhe nginya namba. It's okay. Ĩ, nĩgetha ũkagerera ho ũma support. Nĩ thiaga gũthondekwo nails. Ĩ, na ndiĩrĩga, by the way, na nona irĩ njũgu ndĩrathondeketwo cia magũrũ na rĩu Ndirĩ ndaciona ciĩ njega rĩu siwezi compare. Eh, rĩu nĩ ũkũmũcambithia ũkuga ndũ waciona irĩ njega na wamũcambithia tondũ rĩu nake nderĩga kũhũrĩra. Rĩu no wega, by the way, akĩrore hau nĩgetha ndagagĩthũkie kĩrĩa Mwena ũcio ũngĩ. Akorwo nderirikanagia customers nĩ mabatiĩ gũthiĩ gwĩka atĩ gũthondekwo. Rĩu niĩ ndigĩkoretwo na ũru. Ĩyo nĩyo mĩhang'o ĩrĩa ngoretwo nayo, and I thank God tondũ every sector I'm in, it has to be fruitful. Ĩĩ. And it has to succeed. Ĩĩ, ndikoretwo atĩ na ũndũ ũtara succeed tondũ andũ a Ngai rĩ matibatiĩ kũng'ang'ana. Ĩĩ, koguo me, I have to make sure lazima I succeed. Sina choice. Ĩĩ. How have you been? Me have been well. Ngoretwo tu ngethera andũ mĩgũnda. Wanyona haha ũkamenya ndĩna ũhoro mwega ndĩrenda kuga ũmũthĩ. Ah, koguo ũkoretwo mĩgũnda-inĩ, mĩgũnda-inĩ, mĩgũnda-inĩ. Ngoretwo mĩgũnda-inĩ, tũcuguri twa haha na harĩa. No mostly nĩ gũcaria mũgũnda. Na nĩ ngũkuonia ũrĩa onawe ũrĩrĩmaga. I will introduce you into farming. Reke nyambe nĩ hĩndĩ ndeka drip, nĩ hĩndĩ ndĩragathĩkania mĩbaibũ Aha, aha. nĩgetha rĩu ndĩtagwo barothi wa apples, ti wa Express Terrace, kana korwo ngĩmagwo wa Express Terrace, wa Express Terrace na apples very soon. You wait. Yeah, you wait. Hapana mchezo. Yeah. Hujakuja kucheza wewe. Sibahatishi. Koguo rĩ, ũkĩndirira mĩgũnda ĩyo rĩ, nĩ ndĩkuonagia tũrĩambaga kũmĩhanda apple na indo ingĩ ũguo. Ta rĩu gũkũ ũguo. Tũgĩcoka na hĩndĩ ĩyo no wĩkĩrĩte bacon, ũkendagia cirĩ o kuo. Mĩgũnda nĩ yagũri nĩ sawa. No ngwamba ndĩre. Chambe tũtũmĩre kĩrĩa kĩho. Of course. Kamera mokĩte. Ĩni. Koguo no nginya Moka twĩbange. tukamatigĩra. Exactly. Kama wanataka kuendelea na farming, that's good. Ĩni. Otherwise mimi sina ubaya na nĩngĩhetwo ngeithi nyingĩ mũno ngũgeithie. Nĩ ũgeithĩtio nĩ Wanyambura. Ndageithĩka. Nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Alex, akoragwo kũrĩa USA. Nĩ ũgeithĩtio nĩ arata age gĩkundi tũkoragwo nakĩo. Makĩnjĩra mũndũ ũcio wamuona mũgeithie. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Aran nĩ akũgeithĩtie mũno. Nĩkĩ akĩndora hau hara nĩkĩ ena ki nyingĩ ũguo? Rĩu ndũĩ no ngeithi rĩu. Ndageithĩka mũno. Niĩ ndũĩ nĩ ngeithi ndĩrakinyia rĩu. Nĩ akĩnjĩte ngũgeithie mũno na akanjĩra nĩ ũraruta wĩra mwega. Wow, thank you. Ĩĩ, rĩu koguo ndigũtinda ngĩkinya ngeithi ciothe tondũ ngeithi nyingĩ anga ngeithĩtio ngĩnjĩtwo ngũgeithie nĩ wa ndugu. Rĩu Andugu othe ndamũkĩra ngeithi nĩ cianyu. marakĩndũma mũno thutha ũyũ na ngaicokeria Ngai ngatho. Ah, that's good. Yes. Rĩu rĩ, tũkĩrĩ o hau rĩ, nĩ ngakena tondũ andũ aya nĩ marutĩte wĩra mwega. Na andũ maruta wĩra mwega nĩ merona maruta wĩra mwega matongoretio nĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Alicia. Alicia, oh yes. Alicia God's Gideons, God's own. Own. Abuatĩtwo na Terry. Maga agabuatwo nĩ Terry and the whole team. Team, Cio nĩo yes. matongoretie gũkũ and the whole team. Ĩĩ, na akĩona rĩu ĩno ĩtagwo Dopa. Ĩtagwo Dopa na gecama Akĩona mũno. ũrĩa ciĩka atĩ cirĩte Gecama mũno kũrĩa. mũno mũno mũno. Bishop ndĩratugire na Dopa. Ĩ, ndĩronire. Ĩĩ, tondũ rĩu timu yao nĩ yahanire ta ĩngĩtũkararia. Ndĩrakiuga rĩu ndeto icio ũronire nĩ cia ma. Ĩĩ, nĩ ndamwĩrĩte rĩu rĩ, Arsenal ndĩngĩhota, na akorwo nĩ ĩkũhota hatikĩrĩ thĩna, nĩ ngakĩrehe. Rĩu ĩragĩkĩhotire. Ũndũ ũcio ndũngenetio na hanini, no ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũhe thayũ. Next season, next season it shall be well. Rĩu Ngai no mwehokeku. Ĩĩ, rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ, one, ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa andũ aya, tondũ nĩ marekire kĩndũ gĩa bata mũno gũtigĩrĩra atĩ project itũ ya Naivasha, project ĩrĩa ngwĩciria ĩramũkĩirwo na njĩra njega mũno makĩria kabisa, ĩretagwo Naivasha Pearl Lakeview Estate, nĩ yarĩkia gũitĩrĩrwo. Na tũgagĩcokia ngatho tondũ andũ acio marakĩrutire wĩra ũcio mũthaka mũno wa gũkorwo nĩ makĩmĩnina, nĩ marahotire kwĩgwatĩra kĩndũ gĩa bata na kĩndũ kĩndũ kĩngĩmateithia, tondũ hingo ciothe ũngĩnengera mũndũ handũ ũramenya nĩ hekũmũteithia rĩ, ũiguaga ngoro yaku ĩgĩkena. Ĩiganĩire. Ngwĩraga to kwendia tu, ũyũ no ũtungata. Wanyita ũhoro ũcio? Kabisa. Ĩĩ, na ona Wambui nĩ agĩkũgeithia mũno, mũrata wakwa wĩtagwo Wambui. Ndageithĩka. Ĩĩ, nĩ ageithĩka mũno nake, ndamuona gũkũ. Hi Wambui, no no gũtheka aratheka. Koguo thengiũ mũno makĩria Wambui. Na njoke njuge ũũ, namba nene 98% ya arĩa magũra Naivasha Pearl Lakeview Estate nĩ atumia. Yes, ladies. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa, Barũthi? Koguo rĩ, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, atumia no matũteithie 2027 mangĩyumĩria ũguo. Mangĩũkĩra tene. Mũngĩgũkĩra tene. Na emotions tũtige mũciĩ. Mũgathure ti mũkeherie. Nĩ Kenyans mathiaga kweheria handũ ha gũthura. Acio no mũhaka inũke. Ĩĩ. No, no, Nĩguo no, no, no. maigaga. Nĩguo maigaga. Ĩni. This time round mũtigathi kũingata, thiĩi mũgathure. Kenyans are very well na kũingata. Thiĩi mũgacagũrane. Ĩĩ, koguo Na mũkoimĩra tene. tũhoe Ngai atũhe atongoria ega. Very good. Rĩu no agĩthio nĩ Alex Gĩthaiga na mũtumia wake wĩtagwo Eva Alex. Ĩĩ, na nĩwe Ndageithĩka. okĩtanagia na mũthuri, for your information. Rĩu Eva Alex, na agĩthio nĩ Alex na Eva Alex. You get my point? Kabisa. It is very much. Na nĩkĩo igua nditigaga rĩtwa wa Nyambura. Ĩĩ, ndĩrĩ ũkuona wagithio wa Nyambura. Ndaigua. Nditigaga nĩgetha taito ĩyo ĩgakorwo ĩkĩrĩa well mĩkĩrĩa reserved hau ũguo. Ĩĩ. Joint. Rĩu rĩ, koguo andũ a Ngai, nyinyi ni wa baraka, atumia arĩa othe maraigithia 98%, in fact rĩ, no wega tuge athuri no anga erĩ kana atatũ maraingĩria kũndũ gũkũ, acio angĩ othe nĩ Nĩ atumia. ladies, yes. Ĩĩ, koguo wa mbere tuoka gũtangatha atĩ Naivasha Pearl Real Naivasha Pearl Lakeview. Lakeview Estate is totally sold out. Ĩĩ, rĩu ta imagine icio nĩcio ndeto iria tũgũkũreheire. Ciana hi na hi. Ĩĩ, kwĩ mũndũ wĩna kĩũria? Nginya hau. Kwĩ mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria? Naivasha Pearl Lakeview Estate, Estate. it's completely Sold, sold. out. Na tũrĩ andũ akenu, na nĩkĩo ũrona tũrĩ akengu ũguo, tondũ nĩ tũkenete. Ĩni, ũngĩambia project na ũrĩkie rĩ, Ĩ, Ngai. sometimes nĩ ũiguaga wega. Kabisa. Na nĩ njũĩ no marĩ ona ciũria nyingĩ hihi marakĩyũria, arabu rĩu, arabu rĩu atĩ what next? What next? Ĩ. Nĩkĩo twĩ haha. Ĩ. Mtikahe ngoro thĩna. Rĩu wego tuona haha, ũmenye tumekupanga na tutakupanga, tũtingĩenda atĩ Na tutatenda ningĩ vizuri. atĩ ũgũikara ũtheri. Asa. Ĩĩ. Rĩu reke nyambe ngũhe kamweke ũgeithie andũ erĩ atatũ arĩa ũngĩenda kũ appreciate mana ma investĩte ona to gũkũ nginya kũrĩa twarĩ kũrĩa Mwalimu Farm. Geithia customer igana ũna nĩgetha njoke kuma hau rĩu tũmere atĩrĩrĩ, hena ũndũ ũngĩ tũgũkĩte kuga ĩ kana no kũmera nĩ twarĩkia gũkũ. Yes. Mũrĩega ayoreri a Barothi TV, ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ customers othe maigithĩtie na Site Point Properties kũrĩa Amani Gardens. Reke nyambe ngeithie one client etagwo Elizabeth. All right. Second one etagwo Esther. Acio nĩ client na aingĩ maigithĩtie. Marũgamĩrĩre. Yes, marũgamĩrĩre. The whole Acio team. aingĩ maigithĩtie Amani Gardens. Pearl Naivasha. Ĩ, Mama Gibson etagwo atĩa? Esther. Oh, Esther. Yes, Okay, Esther. Right. Arĩa maigithĩtie gũkũ Naivasha Pearl phase 1 first nĩ God's own. God's own. Alice, yes, Alice Mena Terry marũgamĩrĩre. Mena Terry marũgamĩrĩre aigithia othe a Alright. Naivasha. Ndikana ũigua atumia nĩo matongoretie. Wĩma. Ĩĩ. Rĩu koguo no wega ũgatuĩka challenged. Onawe ũkoiga barothi ona niĩ rĩu hau mũraria ũhoro waho hau mwaingĩra rĩ, Hau noho ndĩrenda. Ona niĩ nĩ ngwenda. Ni tap in those blessings. Oh yes. No nginya na nĩ wega, by the way. Ĩĩ. Rĩu rĩ, na mũrata wakwa ũgwĩtwo Lucy nĩ akũgeithia mũno, arutaga kũrĩa gwa KRA. Wow, ndageithĩka mũno, Lucy. Ĩĩ. Aranjũria Oke ka gũkũ. Aranjũria kana nĩ ũbairĩte returns tondũ 31st nĩguo deadline. Rĩu, no by the way nĩ wega, na nĩ wega njĩre andũ arĩa me mũrĩmo, please make sure you file returns and deadline nĩ 31st of 31st this of month. This month. Kwĩna andũ me nja wa bũrũri matũmanaga gũkũ mabairĩrwo, koguo nĩ wega by the way gũtigĩrĩra nĩ wa file. Ndigũkwĩra kana ũgũ zero returns kana wĩna kĩndũ ũra file, it is upon you to now to To decide. know, yeah. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũhoro ndũkĩrĩ hau. Ũhoro wĩ Naivasha Pearl nĩ ndĩku. What next na when? It is about when, When and where. Where. Hĩndĩ kĩrĩa ĩragĩikũrũka harĩa ũguo. SGR. Ini. Ah, mũgithi. Nĩ angĩharũrũka hau. Ĩĩ, rĩu nĩ wega ona producer witũ akĩmenye mũgithi ũgerete hau. Tondũ producer nĩ rita rĩa mbere gũka gũkũ. Nĩrĩ oka. Nĩona mũgithi, producer, Akĩmenye ũkĩhĩtũka. ũgereire harĩa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũgĩcokia ngatho na njĩra nene mũno makĩria nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa andũ aya gũtwĩhoka o ũguo tũhũ. Matioĩ ona nĩ mamenyaga kambuni ĩtagwo atĩa, by the way? Ĩni, O- makĩũĩ. nĩtũramĩgweta? Ĩni, Site Point Properties. Very good. Agoka maririkania. Ĩĩ, tondũ rĩu na andũ aya no mathiĩ ũguo mariganĩrwo nĩ kambuni kana ithuĩ tũgwete maũndũ marĩa mangĩtũriganĩrwo nĩ kambuni. Koguo nĩ tũkwenda gũkaribisha mũndũ ũgwĩtwo Alex gũkũ Naivasha. Oke acere na akĩrore maũndũ maigana ũna. No rĩu tũtegũte mahinda. Nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aiguaga mahoya. Nĩma. Na Ngai ũrĩa wĩiguaga mahoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atũmĩte tũke twĩke gĩtangatho kĩnene mũno makĩria, tondũ hingo ciothe ũngĩkera Ngai hutia nĩ atĩ hutia nĩ imba nĩ tũratũhoyagĩra nĩ imba ahutio atuogokere nĩgetha andũ aya tũmaige handũ hamwe othe. Yeah. Tũmanyitithanie. Kai aratũiguĩra tho ũguo tũhũ. Arora ici ciana niĩ hani ndigwĩtĩkĩra gũcirekereria. Na nĩ ciana ciakwa. Na jirani araigua tha, aretĩkĩra gũtuogokera. Kabisa. Rĩu rĩ, atuogokera rĩ, na ithuĩ tũreka mathabu twarigwo rĩu rĩ, ciana ici citũ cia Ngai rĩ, tũgũciĩka atĩa? Hmm? Tũgũciĩka atĩa, Felicity? Hmm? Tũrona atĩrĩrĩ, tũtingĩrigwo nĩ ũrĩa tũgũciĩka. Rĩu rĩ, tũroiga No mũhaka atĩrĩrĩ, tũmabange. Ke tũcitware Kanani oni nĩ nini, tũcitware Kanani. Ĩ, o ũrĩa gũgathiĩ gũthiĩ. Bũrũri wa ũkĩ na iria. Bũrũri wa ũkĩ na iria. Yes. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, rĩu tũraria twĩ Kanan. Tũraria twĩ Kanan immediately after Naivasha Pearl. Naivasha Pearl. Kũndũ gũkũ tũragwĩta Canaan Lakeview City, City, Naivasha. Naivasha. Phase 2. Cokera rĩngĩ. Kũndũ gũkũ kũretwo Canaan Lakeview City, Naivasha Phase 2. Canaan Lakeview City, Naivasha. Yes. Nĩkuo gũkũ tũrĩ. Rĩu no tũmĩtire phase 2 after tondũ ĩno ĩngĩ no tũmĩte ĩrarĩ phase Phase 1. 1, yeah. Na tondũ nĩ irigaini rĩ, nĩkĩo tũreta ĩno phase Phase 2. 2. And therefore we rĩu andũ a Ngai, Kanani nĩ kwega. Ah, Ngai nĩ mwega. Ũria ciana cia Isiraeli, ũria ciana cia Isiraeli. No, no kana riboti waiga Kanani. Kanani nĩ kwega, andũ a Riboti Ngai. yaku nĩ Kanani nĩ kwega. You have approved Kanani nĩ and kwega. stamped. Kanani nĩ kwega, ikũhana riri riri ũrona. Riri rĩrĩ nĩ rĩrakuonia riri wa Kanani. Green. Ĩĩ. The serenity. Riri ũcio wa Kanani nĩguo tũrenda. Na koguo rĩ, rĩu nĩ njũĩ meteire maigua oi rĩu Kanani nakuo rĩ gũikaire atĩa, tondũ nĩnjũ kũrĩ andũ magũrĩte Lakeview marenda kũingĩra Kanani na Kanani. ndikũmagweta na nĩ meyũĩ na nĩ ndamona nĩ maratwĩrorera haha. Ĩĩ. Lois Maina, Lois Maina ndatigĩte kũrĩa Israel. Aya. Ĩĩ. Oh, ĩyo e UK, he wa Oh, Israel na he oh. wa UK. Oh. Ũyũ nĩ Lois Maina wa kũrĩa UK. Ĩĩ. Lois Maina geithĩka mũno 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 makĩria na Ngai witũ akũrathime tondũ wĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra and therefore ndũgagĩtũteage mũno tondũ reke tuge nĩ ũrĩte. Umepotea sana Lois Maina, kwa hivyo usipotee sana. Ii, no wega ũgatũikara o hakuhĩ ndũgagĩtũrĩre mũno. Koguo karibu sana Lois na ũgĩtige kwĩhitha riboti nĩ ndakũhe. Ii. So rĩu rĩ, quick one. Yes. We are in Naivasha. Yes. Na o ũrĩa tũrakwĩraga kilomita kuma rami Noguo. ya Naivasha Mai Mahiũ Mahiũ Road. Road ndagĩka 13 na igĩrĩ na ithatũ Yes. kũringana na speed yaku kuma Naivasha Naivasha town town. nĩkĩ kĩngĩ ũkũmera? Kuma Naivasha town ni 12 minutes drive. Gũkũ kwĩna a very lake, nguga atĩa rĩu, lake climate, nĩ ũraigua ka fresh air karĩa ge Yes, gũkũ ka nĩ ũndũ breeze. wa ka breeze kau nĩ ũndũ wa mĩtĩ. Very nice view of the lake. Yes. Hakuna yani kitu imechange. Ehe. Mount Longonot, it is still the same. The view is very nice. Mũndũ enda gwĩka farming nĩ ũrona gũkũ ng'ombe ũrĩa kĩrĩa citagwo atĩa, mbũri Mbũri. icio. Ĩĩ, ũcio It's a- ndakuonia ndopa. Yes, it's your dopa. It's a very nice place Ehe. for customers wenye wanataka kuinvest in Ehe. Canaan Lakeview City. Na price. Rĩu tũtanamahe ũhoro wa thogora rĩ, Ehe. na nĩ wega manyite haha. Ehe. Ũngĩona handũ ngui ĩrakoma na ĩkagĩa na thayũ, ĩramakio nĩ arĩa maroka ti a me haha. Ngui ĩyo ĩkomete. Ĩhorerete, ona ndĩramakio nĩ inyuĩ. Inyuĩ nĩ ĩramwĩhoka tũtwĩ Kanani. Ĩrarigwo hĩa nĩa. Aya magĩkorwo marĩa. Rĩu rĩ, koguo andũ a Ngai, the first things to know about Canaan Lakeview City Naivasha. Number one, broti nĩ cia 50 by 100 in size. Yes. Number two, ĩbĩcĩte o iria. Tondũ kuma haha gũthiĩ iria-inĩ rĩ, ona nĩ ona tũngĩthiĩ magũrũ, though there is a no ka haha. distance, but there is a lake view, very nice lake view. Yeah. Hena lake view ya Mount Longonot. Longonot. Nĩ twanyitana? Na nĩ tũgũkuonia ikarwo haha kehere mĩtambo-inĩ. Number 3, kuma haha gũthiĩ rami ya Naivasha Mai Mahiũ Road nĩ kilomita 1. Yes. Kilomita 1 rĩ, no ũhaikũrũke na ndagĩka 1 hena rami. Truth be told, wĩ rami-inĩ 1 kilometer is equivalent to 1 1 minute. minute. Haya, haha tondũ nĩ corrugation na nĩ maramu rĩ, no ũhũthĩre ndagĩka 2. Nĩ twanyitana? Yeah. Ũkinye kũ? Site. Na mũndũ ndarakwama. Na ndũngĩkuama by the way. No ũmbũkirie rũkũngũ. Nĩ twanyitana? Number 4, kuma haha gũthiĩ Naivasha town nĩ ndagĩka 13. 12, 13, 10. Yeah. Depending na speed yaku. Ndaigua ũguo tondũ nĩ ũndũ wa marori rĩ, the speed may depend na ũrĩa kidogo. barabara ĩ busy. Yeah. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩrĩma. That is number 1. Thengio, thengio, thengio nĩ gũconfirm atĩ kũndũ gũkũ kwĩna thayũ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩrĩma, no wake get Get away. away resort. Nĩkĩ? Andũ aya marathiĩ Mount Mount Longonot Longonot, yeah. hiking no magerere gũkũ mũkawa-inĩ marĩe meke, what do we call it, gũkorwo na co-curricular activities. You can do conference halls, you can do kũndũ andũ mangĩũka meke the team building, whatever. Swimming. Swimming. Yeah. Tondũ nĩ kũndũ gũkĩrĩ na kwĩigĩte wega. Wanyita? Haha ũkĩambĩrĩria hena mũkawa wĩ hau. Yeah. Ũkĩingĩrĩrwo hena mũkawa. Na waigua nayo Mount Longonot, a distance from where we are to go to Mount Ti haraihu. Longonot, ndigwĩciria no nĩ ndagĩka 10. Yeah. Ndigwĩciria no nĩ It's a ndagĩka short 10. distance. It's a short distance. Koguo angĩkorwo nĩ tũrakĩona twĩ haha rĩ, meaning nĩ handũ we mwenyewe ũngĩaka mũkawa, wake holiday home, getaway, wake B&Bs and so forth. Ona gwaka kwa mũciari no wakĩre mamu wanyu. Exactly. Kuma haha gũthiĩ barabara-inĩ ĩrĩa ĩingĩrĩte mĩkawa ya goro akinae na Shipai na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩkĩo ndakwĩra haha no wake nginya B&Bs. Yeah. It's a distance of 5 minutes. A distance of 5 minutes gũkinya hau he mĩkawa ĩyo. Na taitũ nĩ kĩrĩ tayari. Yes. Ndĩamahe time nĩgetha njoke ndĩmahe bei. Rĩu rĩ, bũrũri nĩ watwĩra maũndũ macio mothe. Na number 2, haha ũngĩũka ndũngĩtiga. Haha ũngĩũka kũgũra ndũngĩtiga. Na ũrie arĩa mokĩte kũgũra. Rĩu koguo rĩ, information ĩyo ndĩmahete ũguo rĩ, okay. Of course there is a client I bring terrace stones and also tile. Oh, okay, thank you. Richmond Ken, ndinanyita. Rĩu rĩ, mũndũ ũrenda kũingĩra Canaan Lakeview City Yes. Naivasha ekũruta mbeca cigana na deposit nĩ mbeca cigana? Okay. Yes. Mũgũnda ũyũ tũrendia 700,000 ũkĩrĩha na 4 months na deposit ni 100,000. Atĩ tacokera rĩngĩ. For a 50 by 100 tũrendia 700,000 ũkĩrĩha na 4 months na deposit nĩ 100,000. Yes. And the Deposit nĩ amount ngiri igana is rĩmwe. inclusive of title deed Title fee. deed. Koguo you pay cash in 4 months. Months. Yes. Ndikana mwanyita hau. You pay cash kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Yes. Deposit nĩ 100,000. Yes. Ithuĩ tũkorwo tuohoranĩte no ndũmahete bei. Twakimahe bei ya 700. O 700. Yes. Ah, very good. Deposit 100,000. Ah, ngwĩciria nĩ kũmenyera rĩrĩ. Aha. Te cash na installment. Arigwo atĩrĩrĩ, ndoiga haha atĩ. Ah, nĩ ndanyita. You pay cash 700,000 Yes, for 4 months. for 4 months. Yes. Just that. Just After that. 4 months ukorwo na title deed. No amenye nĩ tũrarĩ na option ya kũmenderia bei ya igũrũ. Yes. Reason being tũkĩendia maguta matiarĩ mongerere. Life is now nginya ndũmere handũ tũrahũthagĩra maguta ma 5,000 na ngari ĩno gũthiĩ na gũcoka thaa ici tũranyua 7,000. Yeah. By the way, it is now it is serious. True, yeah. Saa hizi Kenya ni kugumu. Why? Handũ tũrahũthagĩra maguta ma 5,000 gũthiĩ na gũcoka thaa ici tũrekĩra 7,000 Yeah. na no mage gũtũkinyia wega Nairobi. Tuongerere. Ye, nĩ ũkuona no mage gũtũkinyia. Koguo rĩ, tũrarĩ na option ya kuongerera mbeca nyingĩ Yeah. but tũroiga atĩrĩrĩ tondũ andũ aya no andũ aitũ rĩ Yeah. Na nĩ tũtikuongerera magũrĩte bado mbeca. phase 1. Ĩĩ. Koguo tũrona atĩrĩrĩ it is still okay, let's do on that price. Yeah. And therefore that is why tũtarendia goro, tũrendio 700,000. Yeah. Na actually mbere tũrendagia cash 670, 670, yeah. installment 6 months 710. 710. Yes. Installment. Thaa ici tũrendia 700 cash ũrĩhe na mĩeri 4. Yes. Just that. Rwa Ngai ndigwĩciria na rĩu nĩ ndakĩhingũra mũrango nĩ ũndũ wa andũ arĩa marendaga kũingĩra Naivasha tũtanĩrĩire, koguo you now have the information. Tũtingĩranĩire tũtirarĩkĩtie maũndũ mothe. Yeah. Koguo nĩ twendaga tũka make sure maũndũ mothe me tayarĩ nĩgetha tũgagĩcoka tũgakĩingĩra. Ũmenye kana nĩ yugaga atĩrĩrĩ Ĩĩ. ni the land of new beginnings. The land of new beginnings. Koguo kĩambĩrĩria kĩerũ nĩkĩo ũraingĩra. Yes. Wĩ gũka gũkũ Kanani na ningĩ no wega ũkĩmenya atĩ Kanani kuo rĩ ti kũndũ ũngĩng'ang'ana tondũ nĩ kũndũ gwa kĩĩranĩro. Na nĩ kũndũ kwĩna irathimo. Wanyita? Yes. Nĩ kũndũ gwa kĩĩranĩro. Koguo ndũrabatara kũng'ang'anĩra kana nĩguo nĩ ũrang'ang'anaga gũkũ Gũkũ ndũkũng'ang'anĩra. ndũkũng'ang'anĩra. Yeah. Na nĩ ũkũhota kũrĩha na within the period that is given. Of course. Rĩu koguo rĩ kũndũ gũgwĩtwo Canaan Lake View City Naivasha, it is officially launched. Opened, yes. Sawa sawa. Na ndĩrenda gũkũhe namba ya thimũ nĩgetha ũngĩenda mabu ngũikĩria thaa ici waigua kũigĩra igĩrĩ we wĩbange. Ndakwĩra nĩ ndagĩka 12 or 13 kuma Naivasha town ũke na barabara Old Naivasha Road ũke na barabara ĩyo na nĩ rami na harĩa ũroka kũingĩra is 1 kilometer. One You can kilometer. even walk, by the way. Si mbali. In fact ona ndĩreciria we nĩ ũkwambata na ngari niĩ ngwambata magũrũ Ũkwambata o tondũ tũkuoe ndĩrerigwo harĩa. nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndĩregucia mũno ndĩna ndirĩ and which is true, I can agree, ndiĩrĩga gũthiĩ magũrũ. Wow. Ĩĩ ndiĩrĩga gũthiĩ magũrũ. Na reke ndĩmwĩre mamwe ma mathĩna marĩa andũ menamo thaa ici. Ni lifestyle. Ĩĩ nĩ lifestyle, nĩ kwaga gũthiĩ magũrũ. Rĩu ndĩrerwo ndagĩtarĩ mũndũ wa Ngai ndikuga ũndũ no kũngĩhotekeka thiaga magũrũ. Amu rĩu njĩke ngari neane kana njĩke atĩa. Kana wendie. Rĩu ũhoro nĩguo ũcio. No Ngai no mwĩhokeku. Yeah. Rĩu koguo rĩ kũrĩ ũndũ ũndũ tiga itarakwĩhoka mũno nĩ ingĩambata magũrũ. Ndũreho nĩkĩ? Ũtereba waku ndirĩ ndĩra ndirĩ ndĩrawĩkĩra mũkonde wega. Girl power. Ndĩ sawa. Ndirĩ ndĩra no ngũrora. We'll find out. I will find out. Ai, Ngai, ndũkaigua wĩna thĩna. I will find Mimi out. ni dereva shupavu. Tũkũrora ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, ndwa Ngai Kanani rĩ, it's a land of promise. You get my point. It's a land of promise. Oh, aigua namba twandĩke haha. Daniel Gĩtahie gatwandĩke namba. No geithio nĩ Vicky. Vicky nĩ Ndageithĩka mũno akũgeithia. Thank Vicky. you so much, Vicky. Namba ĩno 0798008008. Ndio hiyo hapo kana 0710 0710 55 55 08 08 94. 94. Yes. Ĩyo nĩ namba ya Madam Rosemary Yes. CEO. Koguo no ũkĩhũrĩre kana ũhũrĩre Madam Rosemary na nĩgetha ndakwandĩkĩra hau wega biũ, warie na barothi kana warie na Madam Rosemary, no wĩtie mabu tũgũgĩkĩria thaa ici. Mabu nĩ nyumu, mabu nĩ nyumu, andũ a Ngai. Yes, nĩ ĩkuo, ĩkuo. No ngĩkĩona ciambĩtie kũricabwo rĩ, ndũgĩtĩkie andũ me serious na project ĩno. Kabisa. No ũngĩthũra Kanani. Why? Ha. No. Land of new beginnings, No ũngĩthũra. prosperity, Gũkũ no nginya ũgacĩrĩre, no ũngĩthũra. Blessings. Igwetere cia gũthera na ũmenye nĩ mũmemba wa Naivasha Pearl, tiguo? Kabisa. Ũyũ ũraria haha, please guys, silence please. Silence, silence please. Ũyũ ũraria haha nĩ mũmemba wa Naivasha Pearl. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũmemba haha next nĩ twahingũra Canaan Lake View Estate Naivasha, nĩgetha andũ aya moke mũriganie arĩa matanahota akwe kwĩgwatĩra neighbors. kanyamũ gũkũ kwanyu, rĩu mũgĩtuĩke neighbors. Na arakiuga wĩra ũcio wa ndereba no awende mũno. Nĩ atũme CV. Ũrũgĩte Teresia, niĩ ma no ngũkuĩka na nĩguo ndĩ thigithigi. Niĩ reke ngwĩre, nĩ ndĩ gathĩna ga gũkuo. Nĩke ndagire kwĩhoka andũ mũno. Nĩkĩo ũkoragwo na trust issues. Nĩngoragwo na trust issues because people Nĩkĩo wekirwo. Ũgũitĩrĩra we. Reke ngwĩre. Ahota kũheanwo. Ai, ai, ai. Ah, nĩwanire manyoka, ndaneanire mwena wa kiria Kama kama. Waikanga. We. Rĩu nĩkĩo njiguaga guoya. Rĩu no Ngai no gũgĩthiĩ andeithĩtie. Rĩu rĩ, ũhoro nĩguo ũcio, ũhoro mwĩnaguo na mũrata witũ mũno wĩtagwo Anĩ Njoroge, ũgeithĩke mũno mũno makĩndora nĩ atwĩtia mapu. Atũmĩrwo mabu ya kũndũ gũgwĩtwo Canaan Canaan. Lake View Estate. Canaan Lake View Naivasha. Koguo mũndũ gwĩtwo mũrata wakwa Ann. mũno mũno wa ihinda iraya, Alice, na tũgĩtwaranangĩte nake o gathabarĩ. Ĩĩ, na tũtwaranĩte nake gathabarĩ, ti Alice, I mean Ann, Ann Ann, Njoroge. Ann Njoroge tũtwaranĩte nake gathabarĩ harĩ kũndũ tũimĩte o kũngĩ. Ĩĩ, rĩu akĩgeithĩke mũno na nĩ twamũkaribisha gũkũ. Karibu. Vicky, this is a real deal. Vicky, this is a real deal. Regina, Regina. Deposit nĩ 100,000, Regina. Regina twambanĩrĩria nake Amani Gardens. Regina, are we together? Tũgĩũka Pearl. Deposit nĩ ciringi ngiri igana rĩmwe. Na tondũ nĩ njũĩ Regina ndũngĩaga 50 ngiri 50 thimũ-inĩ yaku, amba ũcikie. Gũkũ ũraingĩra by fire by By force. force. I have to make sure you join Canaan. I have to mwena Alex. Vicky, lazima. Hapa we are not negotiating. Daniel, we are not negotiating. At least Teresia is already in. Yeah, Teresia is a member. Next. Koguo rĩ, riboti nĩ yo niĩ ndamũhe. Gladys Maina, you are late Leo today. nimechelewa. Ah, pole sana na karibu sana. Ngwĩciria nĩ ringi ĩmũhetũkire. Ĩĩ, ngwĩciria ringi ndanamĩona wega. Ndũĩ no ikangĩtie tũmatukũ. Gladys rĩ, mena wa Mũyũ, wa Mũyũ arĩmĩona twarĩkia. Amũyũ arĩmĩona twarĩkia. Ona Mũyũ, I'm 100% sure arĩmĩona twarĩkia. No rĩu mũndũ gwĩtwo Ann, Ann Njoroge, ririkane tũmũikĩrie mabu. Thank you so much, Ann Njoroge. Na kũngĩhotekeka no ya igĩrĩ. You know Naivasha, Naivasha and Nyandarua are one and the same in terms of farming. Na nĩkĩo wonagwo na Naivasha nĩ hande mahũa maingĩ mũno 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 nĩ mũhĩndĩ na mũthũngũ, tondũ Naivasha nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩ very productive and very fertile. Na ningĩ rĩu tũkĩaria ũhoro wa, by the way, SGR kuma harĩa tũrĩ na harĩa SGR ĩragerera is about a kilometer. Yeah. Nĩ handũ ũngĩthiĩ magũrũ. Ya handũ ũngĩthiĩ magũrũ harĩa SGR ĩgereire, na nĩ waigua nayo rami ya Naivasha Mai Mahiũ Road. Twĩ central. Tuko katikati. My friend. Eh? Na nĩ ndagĩka 12 kana 13, no ũngĩenda gũthiĩ na ndagĩka 15, ndũĩ no ũgĩthiĩ kahora, twe speed yaku ti ĩmwe na yakwa, is upon you, ũgĩkinya haha between 10 to 15 minutes Utakuwa umefika. Now, speed ĩra Approximate. speed ĩranditamainwo nĩ marori nĩkinya haha. Gũthiĩ Mount Longonot, tondũ view yao nĩ tũramĩona wega. Twĩ haha site nĩ tũrona view ya iria Very good. wega. In fact, iria tũrarĩona ta hakuhĩ nuthu yarĩo, iria rĩa Naivasha. Na nĩ wakiuga tũtirendia goro, tũrendia 700,000. Pay cash in 4 months, deposit 100,000. Ũngĩkĩigua hihi nĩ ũgũkĩria na wiki 2, no ũtwĩre. Ndũĩ ona kwĩ mũndũ ũrĩhaga cash na wiki 1. Na no gatuge andũ arĩa othe maragũrire Naivasha Pearl Pearl, yes. na nĩ marĩkĩtie title Title ciao, ciao. nĩ tũgoka nacio next week. Yes, they are ready. Ĩĩ, nĩ tũgoka nacio next week haha. Mũndũ wothe ũragũrire cash kana mũndũ ũrĩkĩtie kũrĩha kũkũ Naivasha, next week nĩ tũgoka na Na title titles cianyu. cianyu. Nyinyi wote tunakuja na title zenu. Koguo good news, macio nĩmo mohoro marĩa tũngiuga maica ikuhĩ. Koguo be sure atĩ nĩ tũgoka na title cianyu kiumia gĩũkĩte, na ndũkanariganĩrwo. Ũcio kũrigana iriganĩire. Koguo tũngĩrĩ nacio Tũgoka mũthenya wa nacio. ũmũthĩ. Kwa hivyo kesho, I Next mean, week. Next week nĩtũgoka nacio. So be ukuwe tayari. Kabisa kabisa. Yeah. Rĩu Regina David, nimekuita mara ngapi? Ii, sasa mkiwa na Gladys. Gladys. Gladys araiga uma wĩra. Gũkũ kũretwo na Ĩ. Kuretwo Canaan Lakeview City Naivasha. Wenda kuga kuretwo Naivasha pale. Rĩu nĩ irigainie. Rĩu nĩ mũriganio wĩtha. Mũriganio wĩtha. Rĩu ũguo nĩguo maũndũ mahana, andũ aitũ. Na ngiuge atĩ no wega rĩmwe no ũgagĩthitũra kidogo, ũgakiuga atĩrĩrĩ, reke ngĩgerie. Rĩu no korwo ndũrĩ waigithia na ithuĩ, rĩngĩ nĩ rĩa mbere ũgũkorwo ũkĩgeria. Kama Si kama tujaribu tu. Ta Regina angĩ deposit 50, Tugerie. Aende pole pole. Regina ona ndaroka gũtũgeria. Ũcio rĩ, ndarabatara gũtũgeria, nĩ atũĩ. Nĩ atũĩ. Regina has a well built trust ya ihinda iraya, ti ya thikũ nini. Koguo Regina, please join us. Join us An now. urgent call. Ĩĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya rĩtana rĩa wĩhĩkahĩke, ndũgakore gwĩ gũthiru. Koguo andũ a Ngai, Njoroge araiga, "Greetings to you and the CEO." Nitwageithĩka ngari cia na mũno. mũrata. Ciana nake nĩ mũrata. Huyo ni rafiki. Twageithĩka mũno, Rafiki. Ann Njoroge. Geithĩka mũno makĩria, Ann Njoroge, asante sana. Thank you so much. Rĩu rĩ, rĩu kwanja rĩu nĩ amenya rĩtwa rĩa Madam CEO. Ann Njoroge. Mwĩre wĩtagwo atĩa? Hama rĩtwa njĩtagwo Rosemary Mbugua. Rosemary Mbugua. Yes. Na Rosemary Mbugua rĩ, nĩ CEO ũtarĩ wa kũbahatisha, tondũ wabici ciake ciĩ Kiambu Road, Runda Mall. Ĩ, ndinoiga Ruiru, ndinoiga Kamakis kũrĩa kwa Express Terrace, yeah, ndinoiga harĩa Gĩthũ Kana Thika. Ndinoiga Thika, ndaiga Runda Mall, Kiambu Road. Na nĩ mũndũ ũkĩna experience nginya wendia wa mĩgũnda for more than 10 years. Ngwĩciria mũndũ ambirie nĩ amwe a CEO arĩa nini manambia kwendia mĩgũnda tene na agakĩhota kũgĩa na kambuni yake. By the way, before agĩte kambuni yake, arutagwo na kambuni ĩrĩ gatũ mũno makĩria. Koguo nĩ mũndũ ũkĩrĩ na experience, na I really appreciate atumia arĩa othe maraigithirie, kendigae na athuri, atumia Atumia. arĩa othe maraigithirie kũrĩa twendirie Mwalimu Farm na gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Naivasha Pearl. Pearl, yes. I salute you, thank you Kabisa. so much Thank nĩ ũndũ you. wa gũsupport ũmwe wanyu, na mũgoka na njĩra nene mũno makĩria, na mũkonania wendo mũnene. So Thank asanteni you. sana, we really appreciate. Essie Jones nĩ ekũgeithia. Wow, Essie Jones, ndageithĩka. asante sana. Na ũkĩrathimwo mũno. Gũkũ gwitũ kwĩ marĩtwa maingĩ. No ũkore Gladys igĩrĩ, no ũkore Annie Njoroge igĩrĩ, no ũkore Regina Ngaici ũtarĩ tuona igĩrĩ. Ĩĩ, Regina. No ũkore Catherine igĩrĩ, no ũkore Mary igĩrĩ kana ithatũ. Koguo S Jones no cio itarĩ ndona igĩrĩ. Gladys nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo Gladys Bata. Ona wa mũyũ ndionete igĩrĩ. Ona Teresia gũthera no ĩmwe. At least Alex nĩ nyonete rĩtũ, nĩ nyonete Alex. Na Alex nyonete Alex etagwo Alex ũ, nyonete Alex Gĩthaiga na ngona Iva Alex. Acio ti Alex? Yes, acio nĩ Alex. Nĩ Alexis. Essie Jones, Naivasha ma. Rĩu Naivasha nĩ ũkũmĩrekereria thiĩ? Ah, ta makama o ũguo. Naivasha? Eh? Deposit nĩ igana? 700,000 cash ũrĩhe na mĩeri 4. Na mĩeri 4 ĩngĩkorwo ũtarĩkĩtie kũrĩha, ũtũhũrĩre thimũ ũtwĩre barothi rĩu rĩ ndarora mũtinyongerere wiki 2 na he tũbeca ndĩretereire. Gũtirĩ mũndũ waga mbeca etereire. Rĩu niĩ he mbeca njetereire. Gũtirĩ. Angĩkorwo wĩ haha na gũtirĩ mbeca wetereire handũ, iko shida. Rĩu niĩ he mbeca njetereire. Ĩĩ. Na ciaumĩra nĩ ndaumĩra. Ciaumĩra nĩ Mĩrĩ ĩyo kana? Rĩu ũngĩtũria na Essie Jones he mbeca etereire. Ona Gladys Maina he mbeca etereire. Ciarĩ njina ndirĩ na ũira. Koguo Ngai ta maka nĩ cikiume. Oya namba na andũ a Ngai reke ndĩmwĩre. I love Naivasha because gwitũ andũ aingĩ, family itũ twĩna andũ aingĩ mũno Naivasha. Both Naivasha. We occupy the better part of Naivasha town. Oh, ah. Family itũ. Ĩĩ, ũgũthiĩ ũguo nginya Kĩnũngi. Ngũkuonia. A better part of Naivasha. Twĩna very good extended family. Tũgathiĩ ũguo tũgathiĩ nginya Karau handũ hetagwo Kariamu. We also occupy a larger part. Na ona kũrĩa nyumĩte gĩcagi guka nĩ ahetwo mũgũnda mũnene mũno nĩ baba wao. Tondũ baba wao nĩ amwe arĩa moragirwo nĩ ngati. Nĩ Nyakerũ. Nyakerũ, aha. Ĩĩ. Koguo nĩ tũkĩopio. In fact guka me brother ta 5. Mokipaite tarĩ ta karijoni. Ĩĩ. No mũkorwo na gacukuru kanyu hau. Na ũma nĩ atĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrakorire. Nĩkĩo ngĩendagia mĩgũnda for your information. No mũkorwo na cibũ. In fact, no cibũ wa gwitũ Kĩnyona etagwo Kuria. Niĩ njĩtagwo Karanja wa Ng'ang'a wa Iregi wa Kuria. Cibũ no cibũ nĩ mama witũ. Na ũririkane he mũtumia tũracemania nake harĩa tũkĩrĩa Naivasha. Just the other day akwĩrire nũ? Nĩ cousin yakwa. Ũcio nĩ sister ya koguo rĩ cibũ ti mama, nĩ cousin, tondũ ũcio nĩ sister ya cibũ. Itwacokire tũracemania handũ mathiko ma my aunt. Ũcio nĩ sister ya cibũ. So, koguo ithuĩ tũtiakorire indo. Amũthenya maheo anga nĩ mendirie mũno. Ngwĩre, nĩguo he banga okorwo igoti-inĩ gwitũ. Rĩu nĩkĩo ngĩendagia mĩgũnda andũ a Ngai. Nĩgetha ngũmithie na banga ũcio no ndĩũgĩra. Ndĩmere mbara nĩ ciathirire. In fact, we are now owning Twĩna maburoti acres manene and manene. plots. Kũndũ prime prime. Rĩu koguo rĩ, nĩ ngĩkĩendete Naivasha, ndĩ mũki Naivasha. Manager wa nuclear Naivasha nĩ my uncle. Etagwo Wanyanga wa Karĩu. No oĩkaine ta ndegwa ndũi. Ĩĩ. Rĩu makĩthiĩte ũguo ngirigiri nginya Njoro. Marĩ we kĩrĩ nene. By the way guka witũ arĩ wa guka wa gũkũ rĩ. Arĩ na atumia ndikana 7. Ngai. Ĩĩ. Arĩ na atumia 7. Nĩ wa Nyambura ũthikĩrĩrie wega. Ndinoiga erĩ. Nĩkĩo mbarĩ ĩyo ĩ nene na nĩkĩo mĩgũnda ĩ mĩingĩ. No Na nĩ nĩkĩo wega ndakorire hatarĩ. nĩ wega njĩkĩre disclaimer. Guka nĩ arĩ na mĩgũnda mĩingĩ mũno, nĩkĩo arĩ na atumia aingĩ. Please. Ndũkorwo wĩna 50 by 100 na ũrĩ na atumia erĩ. Rĩu koguo mbarĩ ĩyo nĩ ĩkĩrĩ nene. Rĩu ũngĩthiĩ nginya Njoro gwete ũhoro wa Wanyanga wa Karĩu rĩ, nĩ family ĩkĩrĩ nene. Naivasha the same. Koguo Naivasha ĩkĩrĩ nene mũno mũno makĩria. Na nĩkĩo nyendete Naivasha. Ĩĩ. Na na family itũ ĩ nene, he my auntie wikara haha maraingatwo haha Mĩrera. Kĩhoto haha. Kĩhoto. Haroka iria. Yes, yes. Maraingatwo hau. Na wetĩkĩtie nĩ hao. Nĩkĩo araikara oho. Ona maĩ magĩũkaga. Maĩ mokaga ĩ, So they makora. own better part of Naivasha. Oh. Na ona bamĩrĩ itũ ĩ nyingĩ mũno gũkũ Naivasha na harĩa Kĩnũngi, ndirĩ ndahanga iria-inĩ rĩa Naivasha. In fact, ndĩrĩonaga ũguo ũrarĩona. I have been very busy. No twakiugire twarĩkia nĩ tũgwĩka. Kahistory kau ndĩ nako twana maina marira ndirĩ nĩ anjĩte nĩ tũkuona Twarĩkia Mafinga Dam. Canaan. Twarĩkia Canaan Lakeview City. Wanjĩte twarĩkia Naivasha Pearl. Ndĩragũtwara ya Naivasha Pearl, tũcoke rĩu tũrĩkie Canaan, tũthiĩ maita merĩ. History ĩyo nĩ ndĩmĩiguangĩte. Ndikwaria. Tũthiĩ double. Mwageithio nĩ mũrata witũ mũno wĩtagwo Apostle Jane Kamau. Wow. Arauga, "Good job, Farodhi, you are doing a great job. Your dedication, consistency and hard work are making a real impact." Thank you so much. Thank you. I really appreciate. Nĩ mũtumia hete gĩtĩo mũno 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 makĩria wa Ngai na ũraruta wĩra mwega mũno. Nĩ arĩ gĩkundi atongoragia gĩa atumia gĩa kũiguanĩra tha na kĩ extendete nginya kũndũ gũgwĩtwo Turukana. Aya. Na actually niĩ mũndũ wothe ũteithanagia akoragwo e mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Koguo na gĩkundi kĩu, apart from gũteithania, nĩ kinya mahoya, nĩ gĩkundi kĩhoyaga mũno. Na nĩ mũtumia wendete Ngai mũno na ũrĩraga kengwĩre no igue atumia arĩa marĩraga na kĩgi. She really prays a lot na nĩ ndĩkĩmũhete gĩtĩo na mũthenya ũmũthĩ mĩtambo-inĩ mũno. Ĩni na Sanona. Tũmwĩre mbura titirĩ na goro. Citirĩ na goro. Twarugũria project njerũ mũthenya wa ũmũthĩ na mũndũ ũgwĩtwo Apostle Jane nĩ ũgoka gũita maguta next week gũkũ. Ĩĩ. Next week tukutane hapa. Tukutane Nigetha site. ũke witĩrĩrie mũgũnda ũyũ maguta officially, nigetha tũigue tũiganĩra. Koguo wĩthagathage next week ũke gũkũ wĩite maguta nigetha twambe tũkĩambĩrĩrie gwĩka ũrĩa. Koguo tũrĩ andũ akenu mũno. Project ĩno twamĩta Canaan Canaan. Lake View City. City Naivasha. Ĩna Lake View. Apostle Jane nĩ ũkamera Mount Longonot, nĩ ũkamera, nĩ ũkamera woka na distance igana atĩa, no ũke ũmarĩrie kiugo nĩgetha maigue wega. Namba cia thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0710 55 08 94. Very good. Na namba ĩyo nĩ tũmĩpinĩte hau, koguo no ũkĩmĩrore hau ũtũ reach wĩtie mabu na maũndũ macio makorwo me mega. Toiga rĩrĩ, Apostle Jane agoka gũita maguta tondũ wa rĩrĩ, gũtingĩtuĩka 98% ya arĩa maragũrire Naivasha Pearl nĩ atumia, Atumia. tucoke twĩte mũtungatĩri mũndũrũme oke Mũndũrũme. anoint. No, no, no. Reke tũke twĩtĩkĩrie Apostle Jane oke ekĩre wakfu atĩ nĩ ma atumia nĩ megũtonga makĩria. Alex, please, ũmũthĩ ũndekere ndiĩ na ũru. Mũthĩ reke Iva Alex akũ represent. Ĩĩ, reke Iva Alex akũ represent nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega. Koguo Apostle Jane, get ready, next week tukuje hapa tuweke wakfu na nĩgetha mũgũnda ũyũ ũkorwo biũ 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 nĩ Kanani. Nĩ mũrathime. Ĩĩ, wĩna kiugo kĩngĩ ũkwenda kuongerera, especially kĩgiĩ wasiwasi wa title? Andũ nĩ makoragwo na wasiwasi mũno cia title. Na ningĩ no ũmere nĩ maũndũ marĩkũ mangĩka gũkũ tũkĩrĩkĩrĩria. In Site Point Properties, mĩgũnda itũ ĩkoragwo na ready title deeds. Warĩkia kũrĩha, unatupea tu a period of 60 working days, tukakuhe title yaku. Ndũgakorwo na wasiwasi yoyote ukiinvest na Site Point Properties. Yes, na site visit ĩkoragwo any day, anytime, na nĩ free. Hatirĩ kĩndũ kĩmũndũ ũgwĩtio. Hatirĩ kĩndũ mũndũ agwĩtio. Yes, anytime you are available, call us. If you want to send a representative, mũtũme, nĩ tũkũmũrehe na nĩ agũkũhe a positive feedback. Yes. Very good. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩkĩ mũndũ angĩka na mũgũnda ũyũ arĩkia kũgũra? Mũgũnda ũyũ warĩkia, one, no wĩke farming, which is doing well. Secondly, no wĩke Airbnb. Thirdly, no akire mũciari. Kama anataka kutoka maybe Nairobi, anaweza kuja aishi huku. Hata we mwenyewe unaweza jenga ka your house here for weekends. Unaweza kuja huku weekends. No wake ka kĩrĩa gĩtagwo atĩa, Airbnb here, still okay. No wake ka resort, something na ka picnic for kids. Aciari makarehe ciana, swimming activities ya children. Like kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩka na mũgũnda ũyũ, so it's a new beginning to every customer that will invest in Canaan Lakeview City, Alright. Naivasha. Very good. Yes. Rĩu rĩ, andũ a Ngai, hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera. This is a promised land na nĩ twagũkinya. Ĩĩ, gũkũ no nginya tũgacĩre. Kabisa. Gũkũ no nginya tumĩrĩre kuo. Gũkũ tũtirang'ang'anĩra, gũkũ tũtiracaĩra, gũkũ tũtingĩtuĩka atĩ no tũgũre tũremwo nĩ kũrĩha, na gũkũ kũngĩhotekeka tũmana kũrĩmagwo, tũmana waigĩrĩra deposit, tũmana kũrĩmagwo, tondũ tĩri wa gũkũ nĩ very mũnoru. productive, very extra productive. Oya namba cia thimũ hau, maneno tumalizia hapo. God bless you so much. Apostle Jane, see you next week here. Mara moja. Bye. Bye bye. God bless you. Ha.